Barũthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Riria wanyonire kuoya nidakenire, ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru. Ndikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ketana iguru, tituguturagia andu gathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatwiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba,
Rĩrĩa rĩtwagĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Jambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Hallelujah, hallelujah. Gaturumeka uthigu ti toho Ngai guturagia andu citu tugagwita na tugaguthathaia. Kiu nikio kiriria kiwatutigeire gaturumeka uthigu ugithi matu-ini na ugititigira wira wa guthathagia Murungu Jehova muthamaki wa riri. Nikio twagomana kigongona-ini giki gaturumeka uthigu Jehova tugiguthaitha na tugiguthathaia ni tondu wanene waku na utauku waku uri ohana Jehova. We utari wanogio ni mundu, utari Jehova atutirika gwata unyinyi-ini witu no huthu-ini witu. Jehova ni twakunyita ugeni nigetha ukorwo hamwe na ithui thiini wa kigongona-ini giki giaku Jehova githeru, na wandu aku Mwathani umakinyerie utugi waku, mahingure maitho toria Paulo arĩrĩire Aefeso akiuga, ndamuthaitha maitho manyu mahinguke nigetha muone kĩrĩa gĩothe mwĩrĩgagĩrĩra. Na ithuĩ nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa Jehova, ũhingũre andũ aku maitho na matũ ma kĩroho nigetha ũhonie mĩtũrĩre yao, ũcenjie mĩtũrĩre yao, ũmahingũrĩre njĩra na ũmahe ũtaũku na ũmenyo wa kũmenya mĩthiĩre na mĩikarĩre ya mũkristiano kana mũtũrĩre wa mũndũ wĩ gũkũ thĩ. Naguo ũtugi waku nĩ twaũkaribisha ũkorwo hamwe na ithuĩ na barothi Mwathani, ona producer arĩa me gũkũ Jehova, ona mitambo ĩno ihũrwo nĩ wega waku nigetha ũhonie arĩa arwaru, arĩa mohetwo mohore, arĩa makinyĩte mũthia mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, nacio ngoro iria cinamĩte ũcinamũre, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire. Twagũtia na twagũcokeria ngatho, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much Murari wa Barothi wa Thayo TV nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma mĩarahũko mathaa ma Kenya na hihi hwaĩ-inĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ, ũtukũ kũrĩ mabũrũri mangĩ. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo
ucagurite gutwirorera na ucagurite gukorwo kirianeana ithui kiugo kia meraho koguo giki no kiugo kia meraho koguo karibu sana haria hothe uratwirorera na kiumia giukite tuhota gwakona tabarĩra no mathaa ma hwaĩ-inĩ ngwĩci tũtiaranĩirie ire gĩtũranwo kiumia kĩgima ndacoka kũria raizo rĩmwe mwana wa ithe witũ ũyũ mũirĩtu twarĩ nake Gĩtengera na hĩndĩ atũgeithĩtie rĩu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Katao nĩ mũrwaru mũno rĩu akĩrwo stage 4 ngũciona ndaninĩte mĩaka 2 na nuthu kuma thiĩ Katao ũhoro wa matukũ nĩ mwega mũno uma bengi kana umako nĩkĩ mũthĩ nĩ wathera mũno nĩ ũtheraga no ũtheri wathera mũno thank you no kĩrĩa wanini na ndigũthiaga mũno nyumo hau ithi nĩ agũceracera atĩ na ndathio mũgũnda tondũ maharĩa athio mũgũnda nĩ wega gwĩkĩra tondũ kwĩ hĩndĩ tũtekĩraga no kana hĩndĩ warĩ mwarimũ wa mathi wĩna macho-inĩ ekĩrĩte igoti inene gũgũkĩra rĩmwe gũgĩkĩra rĩranjigana nĩ koguo ngũmeraga kuma kiumia gĩũkĩte twarĩ no tũgamĩka hwaĩ-inĩ nĩgetha kũbalance nginya andũ arĩa marĩ matarahota gũtũkinyĩra probably tarĩu kũrĩ andũ metoro thaa ici ũguo kũrĩ andũ aingĩ mũno mendaga kwĩrorera tabarĩra ĩno na rĩu mokaga kuona baadaye tũrĩkĩtie kuma rĩera-inĩ rĩu nĩgetha onao tũkorwo tũkĩmakava koguo matikae kũmaka tũkũmarora na kũrĩ angĩ nao manegenaga rĩu barothi mwehera hau rĩu niĩ thaa ici nĩguo hotaga kwĩrorera kũrĩ andũ aingĩ thaa ici metoro koguo to be fair enough no nginya tũmarore onao koguo no wega kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria me mwena wa Naikuru na ndikũmagweta rĩtwa maranjĩra woiĩ mũtinacokia show harĩa agĩrĩire rĩu twĩra nchawa mũndũ ararigwo kana nĩ gũkwa kũingĩra kana nĩ gũkũ so bara ithe witũ Prayer Center by the way right now na mera nchawa okay so koretwo hana atĩa niĩ ngoretwo ndĩ mwega mũno Jesu akanjigana I think ngoretwo ndĩ busy mũno kũrĩa kanitha-inĩ na back to school no mĩa ndeitha wa ciana nyingĩ twahanana ndĩna ciana rĩu kwanja nĩ ciaingĩhire no nĩ ndeithĩtio no njokeria arĩa othe manyitĩte guoko amwe matiendaga kũgwetwo marĩtwa tondũ me nja wa bũrũri na nĩ marĩhagĩra ciana icio Ngai amarathime ndiagaga ciana cigana ona ngũteithio na icio ingĩ nĩ ndĩagĩtindĩkana nacio kũmacokia ona twarĩtigana nawe harĩa ithatũ ndĩramenya o ũrĩa irĩkinya Eldoret ũmũthĩ so nĩ wega tondũ twakĩranire serving humanity serving divinity tukoretwo tũrĩega mũno na kũrĩa Gĩtengera kanitha tũrĩega mũno na thĩna ũcio witũ ũgagĩkorwo wĩ mwega harĩa andũ mokire Sunday na Ngai amareke atũiguĩre tha ndakũria wakinya kanitha Gĩtengera-rĩ waga gĩtĩ ũgoka harĩa mbere nĩ ngũkũnengera gĩakwa ti gwĩtigĩra ti gũikara hau nja nĩ ndaiguire ũru mũno arĩa mokire Sunday na makĩaga itĩ magĩthomera hau nja kidogo makĩra soja witũ tondũ tũkorwo na soja hau makĩmwĩra maiguĩre ngari-inĩ anga magĩkĩnoga magĩgĩkũra no hĩndĩ ĩngĩ wakinya niĩ gĩtĩ gĩakwa no thĩna ithuĩ tũiga itĩ ici na bunjo nginya nĩ ta kĩa president ũkoraga ta kĩna macanji na no gĩtĩ ta gĩkĩ na matu-inĩ twĩtagwo welcome home my faithful servant rĩu twĩ kanitha-inĩ ithuothe twĩ servant ya Ngai no harĩa nengeragwo gũtongoria harĩa mbere ithuothe tũrĩa mathia muoyo nĩguo tũrĩa mathia muoyo gwetha Ngai no harĩa ĩtangĩgĩtigwo ĩgwe mũtaro nĩ harĩ ndereba ũrĩa nengeragwo so ũngĩoka rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ na arĩa na kũrĩa mũrũmĩte na muone mũtinona itĩ oye namba yakwa njikaraga nayo thimũ hau na ningĩ nĩ ngũgũkĩrĩria gĩako niĩ ngĩkĩrithi kĩgongoni-inĩ ngahunjie nayo ũikarĩre hau nyuma na Ngai atigwe Ngai amen Rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Sorry. Tũgĩkoretwo na thayũ. Twĩrĩgaine Easter. Twĩrĩganĩte season kĩu kĩa Easter. Last week nĩ tuonanire. Last week tũrarĩ gũkũ tũkĩaria ũhoro wa vagabond ĩrĩa ikĩrĩa ngire tũtonanĩte. Na ndĩagĩcoka ndĩagĩkuona mĩtambo-inĩ kwĩna tũmaũndũ tũritũ hana harĩ. Kũrĩa Murang'a. Kũrĩa Murang'a. Nĩ ngũbuataga ona wona tũtũ. Ona wena rĩngĩ ndĩ handũ bicĩrĩ. Nĩ ngũbuataga mũno. Nĩguo. Ndĩaritũhĩirwo mũno.
no ngai ahe muthuri ucio umereru Neguo. tondu muthuri ucio ni acaya muno na mutumia ucio for about 2 years. Na aramucabire nginya ndagika ya muthia. Koguo ndirakenio na muthuri ucio muno. Ngĩigua narrate uria aratungata mutumia wake. It's such a good thing. Tondu athuri aingi ni kura moraga. Na ona korwo atekaga advices cia andu aria mamwiraga ya mutumia uthio mutige kwa uri. Muthuri ucio ndekire uguo. Aratungatire mutumia wake nginya ndagika ya muthia. Na cancer ti kindu kiega. Na imagine tumor ĩyo ĩramũrĩte ĩkaingĩra na thĩinĩ ĩkatura irima na thutha. Nigi shaitani kiuruta rĩu gĩkĩkonie mũirĩtu wetagwo Elizabeth ri rĩu na Naomi na Naomi nĩ magera maũndũ maritũ mũno. Naomi ũrĩa wa Germany no ũrikane tukamũhe pole nĩ mũthuri wake ũkwĩra na Ivasha baba arakua brother yake arakua yani mũciĩ ũgakua andũ ta atano nĩ nditũ mũno matigwo matarĩ aciri na rĩu rĩ Elizabeth nĩ mũirĩtu mũnini mũno na andũ akataro nĩ mũrathikĩrĩria mũthii thibitarĩ ĩyo ndarĩ thibitarĩ ĩno ĩretwo atĩrĩrĩ nĩngũkuonia thaa ici nĩ thibitarĩ nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno nĩ thibitarĩ ĩno we no ũngĩhota gũthoma rĩtwa rĩrĩ Al-Ka Hospital nĩ ndagĩka 45 kuma Doha Airport nĩ 45 minutes na ngwĩciria he riboti ya moro rĩu yatuĩka cancer nĩ mũrĩte mũno na nĩ stage 4 nĩ gũtura nĩ mana ruo mũno ira nĩ tũraragia nake na rũcinĩ nĩ twakorwo twa chat nake na ngai family ya Naomi ĩno ritũ mũno na ngai ahonie na Naomi gwade mũtikono Naomi hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ndakorwo nĩ hinya arenda kuma Germany athie akarore sister yake na arĩa magũthiĩte na ani nĩ maranjĩrĩte nĩ magũthiĩ Margaret wa Kataro mekũu but nĩ tũkwaragi nake ona ũngĩrora Elizabeth ũrĩa nyandĩkĩire amekufa moyo kabisa akũnjũria nĩ atĩ ngai ũngĩ enda ekĩrwo ahonie mũndũ agĩcoka akĩnjia nĩ akĩrwo cancer yakinya stage 4 na auma na ruo rũnene mũno guoko-inĩ koguo ngũrauga cancer nĩ nyamũ njũru mũno it's a bad spirit in the meta spirit tondu titi ndirarorire kesi ya mutumia ucio ikakinya handu nginya ndangĩkwo kemo you know cancer kinyite handu nginya ndungĩkwo kemo ri niguo gũthũkia andũ a gũthondeka ri igwe taru ino ya Elizabeth ĩrĩte mahũri mothe na tareke ngumakie ira ndorari na murataguo gwetwo S Jones na hakuhĩ family yao yothe na maranjĩra mamu wao nĩ survivor wa cancer na nĩ atũrũmagĩrĩra mũno by the way mamu wao ona mamenyire kũgerera mamu wao mamenyire kũgerera mami wao na nĩ survivor wa cancer tamaka ona ndĩ mũtumia ũngĩ nĩ survivor wa cancer ũkoragwo haha shoka no shabiki itũ mũno wa mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ũrutaga wĩra Lebanon no nĩ ndagĩtarĩ na ngwĩra andũ cancer is not a death sentence but yoka nĩ gĩcaitani kĩũru tondũ barũthi-rĩ kĩrĩaga mbia gĩkarĩa thayũ gĩkarĩa gĩkeno gĩkarĩa indo ciothe na gĩkeheria gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ĩgoka ĩkarĩa indo ciothe tũtarĩ tũraragi na mũthuri ũcio njĩrage atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio nĩ mũru tondũ wa matiga matarĩ kĩndũ wacoka wakua mũtumia wake so ngai witũ aroteithia na nĩ ngũhoya thirikari ya Kenya ngai amarathime na ndika nĩ ũteithio mekatĩka nĩ kĩĩ gũthiĩ na mbere thirikari igĩe na services cia free cia arwaru a cancer to nĩ ũru mũno cancer ĩtuĩke atĩ kũmũrĩa mbia ciothe mwendia indo ciothe nginya mĩgũnda ĩcoke all of a sudden ĩkue mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũrwaru. It is so sad, very sad. Dikana producer wina clip tibathakire wa clip kanini ka muthuri ucio wa Muranga na by the way mo support nigetha hota kuhurukia mutumia ucio wake. Muthuri ucio ni arwa bara na mutumia ucio wake piu na mutumia ucio ni igite agathiko kwa muthuri turonda ogwe ciana makinyira handu makinogio niwe na by the way reke ngwire mundu ni anogagio andu no manogio niwe no ngai ndakinogagio ni mundu producer tuthakire clip kau kanini na tiume no ri niyo yareka kuigua ndawa kogo niyo iyo irathire na mbere na gukura irakura nginya ndagika ya muico irambata mumero
irabatire iroka irakurira haha iraingira mwena uyu na mwena uyu na rikironda kiu ri ngugutu kione kirauma nginya igunyo cie muoyo kirauma ka igunyo tondu riu giabuthira na thiini ri kiambagia kuma igunyo nene muno riu ndirakona wira wa gukoragwo atiriri o hindi ngithi kumuohora ri ngamba ngamuruta igunyo ngaciruta ciothe iria cirauma na kou tondu cirauma kaigoka igaikara bandage-ini koguo urohoraga bandage ikauma na igunyo tutire ndu tungihota guciga tondu ndawa tutinginyita ndawa tuthinikire na kuu kironda-ini ati nigetha ikinye na kuu thiini koguo no tuitiririe haria kironeka na tondu ni mbica ni ahurirwe mbica nigetha oneke andu au aria hana ri ni kuo nikio kironda kiu gitwikanitie kuma mwena uyu ikaumira mwena uyu ungi igabutha mwena ucio ungi guoko nakuo guo ri gukigia kironda kingi haha uguo nona haha na atigite kironda ki haha gigiuka giikurukitie uguo koguo na guoko gukiambiriria gubutha haha riu mundu ucio ri ndarahota gukoma wega ni undu wa ironda ici cina ndaraikara thi tondu ndangirahotire uguo witirite ndangirahotire gwitira koguo ena kironda mugongo ena kironda na thutha guku nena kironda guoko haha nena ki haha na haha gimanire na kena gigiturikanĩtie na haha riu twakorwo tukigerera kaundu kau uguo kahinda-inĩ kau ka mĩeri ĩrĩ nginya riu hakinya handu we mwenyewe ri akaugaga arekwo akue tondu ni agereire ruo runene ni iguire ruo runene okorwo ni maĩ ri ma kũnyua ri ndiramuheaga na straw akagucia na straw akanyua harakinya handu haremwo nĩ straw ĩyo ndanjia kũmũhe na gĩciko koguo ndiramũtiraga ngamunyita na guoko ngamukundia na tũmaĩ ũrĩa mũndũ akundagia kana na gĩciko nigetha amerie tũmaĩ okorwo nĩ gacũrũ kau okorwo nĩ karia nigetha amerie arakinya handu riu nginya araremererwo gĩakinya na ngirora thimu guo ndi online guo ngirora thimu ri ngikora postite kaundu hau na tondu tuiganitie nake hau ni akikiona hau akinjira atiri na riu ri na tondu ni ndiramenya rucio rwakwa ruhana atia ri ndukire bara guthio kianyone ngimuna ni kumuhurira thimu oke akuone ndikuria andu aria othe makiri na murwaru to wa cancer no murwaru wa muthemba ungi ngai witu no muririkana ndaroria kairitu ka muthuri ucio ndirakaiguira tha muno tondu we also had a case onokorwo hi ne malaino ya my brother ndamuonire ICU ndathie kumuona ICU tiuma icio ri ino no urigu ni kikiu ino nyamo ya mutumia ucio eracinagwo kemo ikambia gukurengi kana yacinirwo haha ikambia gukora haha arakinyite handu akahana ta kuwa mwana uyu nginya ndawa ndengikirwo mekiha-ini to mekiha guku ni yakuire koguo igunyo icio iroimaga tondu ni mukuo mwana o mukuo nta mubuthu koguo ni kigunyo cirauma riu muthuri uyu arathia wira ya muritu ni wa kumunas kironda mbe arute igunyo icio imuoyo ngeciria horo wa maundu mangiri na umenya gukorwo wi muoyo gutiri mundu ucagura gwikora hau gutiri mundu ucagura ati ni ekurwara no kiundu giakoria mutumia wari mwega werutagira wira mutumia wari kio all the same ngai aririkana family iria ciothe iragerera maundu ta macio it is sad Jesus aria kore anyway tauje nitukuhoete kai nitukuhoete ngai aroigana ari othe matindikitwo ni ndwari na muthuri ucio ngai omiririe ngoro yake tondu gutungata mundu ucio uguo wothe acoke ahuruke umenye niwe aramuthambagia kumuruta kioro kumunas kironda agacoka arathia guthukuma utuku tondu muthenya no nginya akorwo hau nake gwakinya utuku akoima agathie gwetha kibarua Farothi njetikiria tunjire andu akatao ningumuhe na mbeo muthi mwana mwari wa itho yitu ucio urona muiritu ucio tondu ari muiritu kirorerwa witikie ningukoni mbica ciake ciothe anona icingi haha cancer is a demon it is a demon ne hoteke thiini wa ritwa ria Jesu Farothi mwathani akumia amen ndika no kuoneka muthuri ungenda mutumia uguo tondu kuria ndu kungikinya hau ariganirwo ni mutumia
na igua nginya nĩ erĩtwo mũte nĩ andũ kĩrĩndĩ no kĩrĩa ngwĩra okay anyway tũthomere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 kũrutia mweri wa 10 Efeso 6 kũrutia mweri wa 10 Efeso 6 kũrutia mweri wa 10 Ũhoro wa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩrĩ gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mũnene mwĩohe indo ciothe cia Ngai cia mbara nĩguo mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani ati ndamũthaitha tũcokere kiugo kĩu rĩngĩ na mie ndamaka nginya namba ona hĩndĩ ĩyo ndathiĩ ndeciĩtie gũthiĩ nawe unfortunately ndadecide ona ihenya tondũ ndabangĩte mũthuri ahũrĩre last day ngĩbanga gũthiĩ Tuesday akĩhũrĩra Saturday akĩnjia nĩ aretirwo ũtukũ Kenya gũtũhe ihinda nĩ tũkũguthũka nako rĩu koguo nĩ mũthuri ũrabatara na ihenya Ngai akũrathime amen andũ no merore story ĩyo nĩgetha ona moe namba hau nĩgetha macapoti mũthuri ũcio tondũ story ĩyo ĩkĩrĩ hau nĩ ũkũmĩona ũhoro wa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩrĩ gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mũnene mwĩohe indo ciothe cia Ngai cia mbara nĩguo mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani ũmũthĩ baruthi tũrenda kwaria ũhoro wa overcome kana kũhota mawara matano ma shaitani na Biblia yatwĩra wega mũno tondũ ĩrenda gũtuonia life is a spiritual kana bara citũ nĩ bara cia kĩroho na tũkĩrũa bara ciothe cia kĩroho nĩ ati kĩndũ ũrarũa na kĩndũ ũramenya na ti kĩndũ ũrarũa nakĩo ũkĩmenya nĩkĩo ũrarũa nakĩ koguo ũrũaga na kĩndũ gĩtagwo schemes baruthi ngũkwĩra andũ arĩa mathiaga kwĩbundithia karate kana kwĩbundithia indo ici kana training ya jeshi no manengerwo mũcinga na mambi kũratha ikũi no mathiaga nĩgetha mabundithio formula and strategy how you can overcome the enemy kana ũrĩa ũngĩhota thũ yaku na hanĩo akristiano aingĩ tũrucĩire mbara cia kĩroho tondũ kũhoya nĩ tũhoyaga baruthi angĩkorwo kũrĩ andũ ahoi nĩ akristiano na sana Kenyans wanatambulikana mpaka kwa mataifa andũ acio nĩ ahoi andũ aya nĩ erutĩri mũno kwa Ngai andũ aya nĩ ahothi mũno kwĩ Ngai na gwĩtigĩra Ngai nĩ metigĩrĩte Ngai mũno no ĩguca gũkorwo na maũndũ macio mothe rĩ nacio opposition ici ciũkaga mũtũrĩre-inĩ wao rĩ ciũkaga atĩ na ciũkaga gwĩka atĩa baruthi ndiũka nĩ watũngana na ngoma mũtũrĩre-inĩ waku wothe tiremwe tiremwe no ndũrĩ wamuona physical ndiramwona physical na kwatũmanĩte akorwo atũmanĩte na ngĩoke wike ahũthagĩra mũndũ na okaga na mũndũ na mũndũ ũyũ okaga na schemes nyingĩ mũno ngoma no agũtege ũtuhũke ũndũ yani ngoma maũndũ marĩa ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo mawara kana schemes na hĩndĩ ahũthĩra schemes rĩ akristiano aingĩ matimenyaga makaga kwĩkora thutha na regression nĩgetha ũkorwo na regression thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na baruthi ngĩaria ciugo ici ndĩrenda gũteithia mũndũ wa Ngai mũndũ ũkinyĩte mũthia mũndũ ũrũĩte mbara akaigua ta arahoteka mũndũ ũrũĩte mbara akoria Ngai atĩrĩrĩ naguo gwakinya haha rĩ ũrenda njĩke guilty tondũ o mũndũ wothe nĩ akinyaga to that point he mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩ aruta thĩinĩ wa ibuku rĩa aruta rwĩmbo thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 30 augire atĩrĩrĩ ndakinyĩte mbecoari handũ ha kũrwo nĩ hinya na gũtirĩ mũndũ ũtakinyaga hau president mũtungatĩri mũbishop mũtangathi onawe baruthi kwĩ hĩndĩ wanaigua nĩ wakinya mũthia ira nĩ ira kana iyo ndiagarire na andũ aya matangathaga nĩ makuĩte mũno he mwanake ũngĩ ũrakuire ira nĩ ira kana iyo thibitarĩ ĩrĩa wakomete ĩtagwo atĩa kũndũ kwa rahurũkĩire na hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho tondũ nĩ rĩagerete hau ũguo rĩ nĩ ira nĩ ndĩakũria andũ acio mena kĩeha kĩingĩ mũno na mena maithori mao no he mũirĩtu arĩa ũraugaga atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩrerirwo twĩke tũtangĩrekire
So kire matana menyari ni ngoma hothagira kindu gitagwo schemes na nikyo watwira atiriri turafatara kuoha matharaita ma ngai ma bara nigetha tuhote ku overcome the schemes of the enemy tondu shaitani ndagoke shaitani ngoma ndagoke ngoma Doti ndio kama unaikira kwa kunyomba na mutingo ati akagonya mutingo yakaukinya haria na magego marayu agakwira na ngari hindi riu ngari akaruma ihindi nigetha one ni ngoma aca ngoma hothagira kindu gitagwo schemes thini wa muturire waku either ni destiny yaku aretha either kire giothe aretha ethaga kindu gitagwo schemes thini wa muturire wa mundu na ndio ndiende twambe turore maundu maya matano maria schemes iria ngoma hothagira muno na njira nene muno iguru ria muturire wa mundu kindu kia mbere baruthi kiria ngoma rehaga ni kindu gitagwo giconoko shame agikohe kindu kiana nina andu aingi na agikohe kindu gitumaga urute wira utuko na muthenya na agikohe kindu giatwarithia andu governor America na ngikohe kindu kiratuma andu makwire kihiko-ini na ngikohe kindu kiratuma hunjia makue ni gutungata na ruo ni gwitigira kindu gitagwo giconoko guti kindu kingi gitumaga hunjia makwire ministry-ini na ti yao no he andu munjia gwa atiri ru ndahinga eke unjia twahunjiri nawe andu mekuga atia twahunjirie twina guko concert na ku thiinde ndio rewe na ni miaka mingi muno tukihunjia tukiuga atiriri andu mekuga atia bare ria nene ya mundu na the schemes iria ngoma huthagira baruthi ya mbere ni giconoko na maundu maya mothe ri ngubundithio muthiri ndenda baruthi u understand atiriri mundu wothe kiriethaga na kiria mundu ageragia ni gutikana korwo giconoko iguru gwe ciana iguru kwe muthuri kana mutumia ona kiria gitumaga airitu mameke a long decision ni andu makuga ati makiurira giconoko kabahikire mundu mukuru kabahikire mundu utari na mbere kana thutha agietha kindu true akeherera giconoko kabahikire mundu mukuru wagetha uria kweherera giconoko neherere thina uria ngimuconori tondu thina no guconorithie thina ni guconorithie nayo tingiraga mbere ya drama agere ni kudoro bogira kudoro hamwe na sa na ndungata ya ngai mathari ndi gocio amen uguo rauga niguo no turikinya hau na ngai akorathime njugwe atiriri gutiri kindu gituragia mundu njera negwa na gutiri schemes ya ngoma njuru baruthi ta kindu gitagwo giconoko gitumi kiria urutaga wira utuko na muthenya ta rugo ya humba uguo nguo ici ti cia ciringi igiri na tigo cigana na tigo kuruta nguo no ni njui detections na ni njui matiri na warora ukona ino ri urathakira taki ndurathakira guku Nairobi ndurathakira kuri ithuĩ tuthakagira kuria kira Taita Taveta we urathakira taki no githakagira taki ri ndungithi mucemanio wina nguo ndarukangu ni uguconoka na kiu nikio andu aingi ngoma authority the schemes baruthi tikire wona bishop akirira akeneana muthigi ti kwenda na akauga ruo ruria agereire nginya gaita maithori ukarora mundu ucio wa ngai he kironda kiriku muno na nowe na ngai moe no ngai ungihonia kironda ki na mundu akinyaga to that point taru pastor ore itire na pastor ore ngiwa yeshirire na kuria gwitu kiria methaga ni kweherera giconoko na ngikohe kindu tactic baruthi ngoma rehete tha ici ni giconoko iroka nginya gwaku muci giconoko urethirwo wira-ini ukethwo gwi ciana ukarera ciana wega na maciana icio utarumo ndikane nyina wa kairitu kau kana kairitu kau kare yuragire kaka kare tagwo Tamasa na reka kairitu ka 16 years marathi nyina ororeire TV ni agikora kairitu karaina kenja na mitugo ira karutire ndingiota kumigweta ha no ni mwana wa 16 niki giatuma mwana ucio yite kana niki oko ni nyina wa yitire ndikane nyina kana mwana wa yitire niki giatuma mundu akinye to that point tondu ngoma turite family ino no ni arigwo niko angeingirira muturira wa mundu no ndehire giconoko na nikio mambire Jesu mutharaba iguru njaga uria ciarirwo tondu ni moi the last power ya mundu ni giconoko ungirutwo nguo kana ureherwo giconoko thiini wa muturira waku ni ngoma ni amenyaga no wathira so the schemes number 1 mundu wa ngai neno ni wagirire kuhoya ngai muno ma ngai akwehereria giconoko ona hemo ni Charles Kena mwari wa inyitare boru twehererie giconoko akiuga twehererie giconoko tondu angikuhe kindu gituragia mundu ukombo-ini angikuhe kindu gituma mundu aiyaga ndagaconoke angikuhe kindu gituma ciana ciurage cukuru na ciirute muoyo ni kweheria giconoko ati maria metwo ni kuria school fees
na muturira wao wana tari heka ire tu ndathomithia tha ici na mwiritu ucio ndetirwo ni kwiyuraga ndaga kwiyuraga no riu ri kiria arenda kwiyuraga ni tondu wa kurira giconoko tondu menye first year mamu wao agithia kimurihira no ndahotire kuriha yothe mwaka ni wathira mwana uyu ni urekirwo haria na ni nguthaitha arimu wa secondary na university sometime ungiona mwana uria hana no nyende gukorwo na kindu gitagwo counseling no na guiding and counseling haria mundu ucio aroka akarira akauga atiriri aciaria kwa mahano andu aitu mahano na andu aitu matario nigitho kinya atiriri ati mwana uyu ndana kinya handu ha kwiyura mwiritu ni agia nda cukuru auga ndigutwarira aciaria kwa ki giconoka na ndigwitikira guconoka akauga erute muoyo atakumenya ngoma aurite endete family yao aturite endete miturire yao aturite endete maundu mao riu mwana ke uria we goithiria kuma ngorofa iguru ri ni mubira wa Arsenal ri ko Ngai father eti ne juja kane ha umuthi ni umuthi kindu mathaa maigana ona nyuma handu ona ngwenda gutumira Nyeri sorry chaka ni chaka Nyeri goithi kuma ngorofa ya kaigana atano tondu ni kuugiririo timu yao ni yahurwo na nyona ta ya timu iyo ngobuataga ya ne guthagwo no ni ndiri wayo no mbere niki giatuma mwana ke weite tondu ti kwao ti timu yao ti ya Kenya ndari amona na maitho ndari athi kundu kuria London Manchester stadium kana Liverpool kiwanja kiu no mundu ni agakuririra mamu wao ni agakuririra destiny yake ni agakuririra brothers yake ni agakuririra destiny na agakurora ruo ruria gutiga kiria arora no giconoko lakini kiundu kiria tigari kurira kwa family ri ari ni kwa mwana kiria wekire atia we yuragire ndamufira kugo haria tiga giconoko kiria kinene muno na ni wandu ingi makinyite atiriri ona aria marakwira ihiko-ini makiaga ki makigeria kuhinga ki giconoko mundu akaguthoithana ria mutu akiuga riu nie ngwika ati no like mundu angai I'm a believer of marriage no iko work wala Paulo kwa jatwarire nari magiuga ni turenda kubunja marriage haha ingia kwa rito mathomera Korintho 7 Biblia uga wikare ugu ni hana Paulo ni Biblia uga Paulo ni kwa uga ni hana Paulo kono njurio no wikare ugu na wakuithia ri wikare ugu no ngikondo kwota kwegiriria ri no hika no wari kikuhikania wina mathe uthome kiugo kiugite kwina mathina so warora ruo ruria wi kanitha-ini ri ahunjia tutiramenya niki kiraria kanitha muthamaki wa bururi ri ndaramenya niki kiraria bururi wake tarutha ici ni ukuona uguo muratureheire muramita andu BBC whatever rutha ici nigetha ni undu wa guthura giconoko ri ni tukwaria ndeto nditu nginya ugukora tugituhuka as a member of parliament tondu tutirenda kumenya atiriri ngoma nenda kuhuthira giconoko as you defend yourself ndugaconoke tondu ngoma nenda atiriri aria giconoko uthire kana ukigeria ku defense ndukage na giconoko kugie na downfall and pain thini wa muturire wako na ri ni ihoya ria ngoro yakwa mundu wa Ngai nie baruthi no njire mundu ndakanetigire guconoka mere ona nyue ruhio rwakwa nyumuciire igoti-ini baruthi netikuga ati tondu nducio ri ati tondu ni mukuga ruhio rwakwa nyure igoti-ini ri Ngai ndari atiga gukurathima na migunda he andu aturia wina haha pinako na konza tondu ukoro ni wa mugire giconoko mukiri uguo ri na mwike maundu mangi ni mangionekire matari ma kawaida so mundu angenyagirire kumenya atiriri the schemes of the enemy number 1 ni giconoko either akurehere giconoko kana agutwe ngombo ya kugitira giconoko gitikoke muturire wako and many servant of God marakua andu aingi manauma kanitha andu aingi manaumagara guthii nja wa bururi amwe ao gicunji kia 60 hari 100 ni makiurira giconoko thiini wa miturire yao andu aria manakua hunjia aria maneita andu aria othe maneka maundu mothe na mundu wothe urenda gukunina baruthi akurehagira giconoko ona muhunjia angenda gukunina ona pastor wanyu angenda gukunina baruthi no ugwikira giconoko agwikira giconoko leo igwa Waswahili walikuwa wamejazwa na roho wa Bwana ni mwene nyona hata maigwa Ngai no makeigwa sultani muno haria mauga atiri wacha waongee usiku watafanya nini nyamaza watarara so mundu wa Ngai agirire kumenya atiriri ya kwamba giconoko na jico itu ni aconokire na ni mundu wa Ngai wagirire gukinya Daudi akiri atiriri ona ni agukua
Biblia iga aitire kemira agiitaruta akehuriria mbiri agiitua kerimu andu aria angi makiuga uyu ti uria Daudi muthamaki uria okete kumuuraga ri augire giki ni kerimu ni ndiarwa nakio muthamaki athie Daudi akirihura mamira na mata agicoka no sometime thini wa muturire waku wona giconoko ndukareke gikurage wona giconoko ndukareke kiurage destiny yaku wona giconoko ndukareke ngoma kihuthire as a scheme neno niyo scheme ngoma huthirite muno ya kunina andu a Ngai na kunina mwiri wa Kristo na kunina athuri na atumia na anake na iretu na ciana muciari urageri gutungata uguo mokaigwa mwana waku no urauga uretana wa irure kirabu ati nona mwana mutumia uria nona mwana kena winaga haria ucio no wake mwana kile uhingagiriria roi haria no wake ciana icio nyuaga bangi ni ciake andu acio mekaga uguo ni yake tondu kiria ngomethaga ni giconoko na hunjene twariganirwo kumenya the schemes of the enemy andu a Ngai kana kanitha wa Kristo kana athuri na atumia ni twagire gwetha kiria the schemes of the enemy na that is a tactic iria ngoma arahuthira nowadays even to the social media everywhere every corner it is the scheme of the enemy guthukia mwiri wa Kristo guthukia ritwa ria kanitha guthukia families guthukia destiny ciandu and the future of our generation mundu wothe akireherwo giconoko kiu nikio ngoma ethaga na mundu akuaga ndagaconoke na mundu eyuragaga ndagaconoke na mundu ekaga undu wothe ona aria matengeraga ona aria mahuraga mubira mundu agakwira stadium ahuraga akihurira timu yao akaguthu itekerea githuri akigiria giconoko so number 1 nigetha ngoma arwe nawe arehaga giconoko thini wa muturire wako either arehe giconoko kana gutwe ngombo ya gutura we ukirwa na giconoko thini wa muturire wako undu wa keri faruthi the other schemes the devil normally use ungithoma thini wa ibuku ria Nehemia andu ingi ni moi ne ibuku ria Nehemia akiuga ni aguthi gwakira Jehova ruthingo rwa nyumba yao rwari ruirigo rena rugacino na Biblia iga hindio Nehemia akinyiriirwo ni riboti akirira na kihoya muthamaki rutha agaka ruthingo Biblia iga riria athire gwaka ruthingo kindu kia mbere giokire ni kinyururi kuma gwe Tobia na Sambarati na Yahudi aria mari kou mamwiraga atiriri ati ona mbwe ingihaica ruthingo ru no kumomoka makigeria any challenges nginya makegeri kumurogera nyumba ya Ngai maremwo maingiriria andu othe thiini wa mathire number 2 the schemes that the devil is using ne kindu gitagwo mathire thiini wa miturire itu na niyo roraga bururi witu nginya tuinamagirire China na matimathagia Ngai matimathagia Ngai we become that is a tactic na niyo irenda kuingiria bururi wa Kenya in a slavery life faruthi ni gukwira umuthi ati haria Kenya yerekeire miturire iria turoka twako twi ngombo yandu na kio kiugo kia Ngai gikinyanire kereke twathomete nawe ohoro wa Gog and Magog na mnya Gog and Magog ni Russia and China in the book of Revelation haria mpiga Kristo kana Lucifer akahingurwo athie mumirire Gog and Magog na ni mundu wa Ngai agirire kumenya thiini wa muturire wacio na faruthi kwina kiriro kinene kuri andu na nejo economy ti njega no economy no rakora atiriri no waingira thiini wa giterenge ona ndiri hindi kwagira na ndi kwagira aca ndiragira ona thino nginya uhinge guthie rituhite irathie rituhite umuthi rucini mauma mbunge kuhitukia mareka mathabu makona atiriri handu ha kwandike ngina henge twatigite last year tutithondeke tumaundu tuigana na tumea pride this year ono grada ici news in breaks share the news that mundu agenyagirire kumenya wona roho uyu ugigucema na wona roho uyu ukingira taru muunji ucio uri itireri he killed himself ni tondu ni akombire roni true ngoma mwetha menya ndoitharia ndoyumba tumiene ndothi kuri arogi ndihaka atumia maguta mwiri wothe ndwika vituko viothe mugutaimira o haha tu na kwaje cia mutongoririe atari gukomba mbeca cia kiwanja gia kanitha na thuri maramwira man of God origo mutumia kale arauga mutumia kale agikoretwo akimutiga leo ni amathina maingihire no elder na chairman ya kanitha mokire makimwira ati ni tukomberwo ni rwake na heke ndu kimwe ngwira atungatiri mamenyege ng'ondu ici ni cia Kristo ti ciao ciao no he mushirika nginya thakame athina
Barothi urutage wira kanitha-inĩ tore Handrikania. No orie nana kame. Mushirika agoka nginya akaheo nĩ mũtungatĩri thakame na tũtikũkiuga nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ mushirika hona arathamba kanitha Akiumeria. rĩu ndungata ya Ngai yarĩraga kanitha-inĩ harĩa akĩhoera andũ akauga atĩ Ngai bwana ndiramakio nĩ kuma kanitha-ĩ no kĩrĩa kĩrandura athiĩ nginya na thakame yakwa athiĩ nginya na thakame yakwa so mũndũ wa Ngai kĩndũ ingĩ mũhunjia ũcio nĩguo araingĩria mathirĩ-inĩ na moka gũtahwo-rĩ mutumia gĩkĩmera no akeremwo nĩ kumanage the life and whatever no mutumia ndamenyire mena mũthuri wake it is the schemes of the enemy kaba mũhunjia angĩako ũhingũkire maitho kĩambĩrĩria amenye ndeingĩria thirĩ-inĩ ũyũ tondũ Jesũ augire thirĩ ũrĩa mũnene nĩ wa wendo na mbere ya Isiraeli mokire kũhotwo nĩ kĩndũ gĩtagwo thirĩ mageria Nehemia maremwo-rĩ chapter 10 yuga magĩthiĩ makĩhenereria andũ ũramenya Isiraeli makombithirie magakombithia ndota ciao ukaigua muthuri thoko no ngukombera muiritu we wakwa wiki igiri no ngukombera kimwana giki muthome Biblia wega muno makombithiri magikombithia ciana Biblia yuga atiri ai Nehemia nikakasirika na nikagathabika ngimera no nginya turi dim nginya ciana citu na kuguo mundu wa Ngai wona this spirit nirakuma thutha na njira nene muno Ngai witu aroguteithia ku understand the schemes of the enemy uhote kugia the schemes of the enemy nikao na barothi twetetwo guothe ona twatiria thirikari igoka na hasra fund tukirikia uguo okwanja hasi mwena uyu tukirikia mwena uyu turakombithio thimu tugakombithio thitima thaa icio urakombithio nginya thuti ni uyu uguo urakombithio nginya thuti na ngoma ni mwaganu ta makora kombithio online ugakombithio thuti na ukerwo ni cia kuna riu njira ngehunjia haria mbere igirwo no igirwo anytime thimu urakomberwo no na matie na roya no gwakinya mathaa maigana na kwanja okoro aruta wira wa boda boda o hindi no ayo gatenda we kongugire kana urio ikahorio so you become a slave na andu matirahota kuhinguka maitho otho kiria maruga ni gwathukire mambo yamekuwa magumu mambo yamekuwa hivi but they are not understanding this devil's schemes uyu niguo wara ngoma ahuthirite na njira nene muno mawara one thank you muno mawara ma ngoma mawara maria ngoma arahuthira na njira ndikiru iria andu a Ngai matangimenya na rikio Biblia irauga atiriri mwihumbe matharaita ma Ngai ma bara nigetha muhote gukurana ti kurwa muhote gukurana the devil's scheme mawara ma shaitani tondu ndungihota kurwa na mundu utamenyete mawara maria ahuthagira ndungihota kuhota ngoma ya ruo ya maundu maya mothe utari uramenya ni kiria arehete na kuguo muthe twenda gukuonia atiriri mawara maria ngoma arehaga nigetha arehe downfall thiini wa muturire waku mawara matano maria ahuthagira na wa mbere niguo ucio ndakwira giconoko either ukigeria gukunika giconoko ukagera ruo-ini kana ngoma akarehe giconoko you make or you made a long decision and I know kuria andu ingi ndariria you made a long decision upon your life wari na destiny nene wari na rucio runene no ngoma akimenya ngugutua single mother ngurehera giconoko ndaragira ndungata imwe na ndikumigweta haha ma arakirio no na thikũ ici ta andũ marenda kũruta thuria wao na atumia wao Facebook-inĩ uramuhitha gũkĩra njageke nowadays tondũ kĩrĩa ngoma retha it is your downfall mũhunjia ũmwe aranjĩraga rũgano rũmwe ndarĩ ekĩra ciana ciake mũthenya ũmwe arathiĩ kũhunjia andũ na ciana ciake araciĩkĩra media-inĩ relationship ya mwana wake arekire mũirĩtu ũrahikaga mũirĩtu aramwĩrire dad one thing I can do I'll do I'm 43 years old I'll conceive I'll look for a man na nguciarĩra o gũkũ because nimefika mwisho na nĩ mũndũ ũrĩa ũhunjagia ũhoro wa ũthingu na ũtheru na akera andũ ciana cia tungatĩri ciagĩrĩire kuoyaga moko igũrũ haleluya ciagwo gũikara ũũ ciagĩrĩire gũikara ũũ ũcio nĩ wake wauga ũguo kĩmwana gĩake kĩraringa ĩno ti waini ĩno nĩ raibina nĩkĩo mũthenya ũmwe kĩrokire kũgĩra cabi cia ngari kanitha-inĩ na nĩ bishop ndakwĩra ũhoro wake rĩu gĩkĩrĩte msinga mũramĩte msinga rĩu kĩrenda cabi na hinya aca nĩ amũgiria rĩu nĩ ũkũgiria mwana wa bishop na kanitha-inĩ wao athi harĩa oya cabi rĩ mamu aramũnyita guoko makĩgutha no guo rĩ cuba ĩracomoka ĩragwa hau yothe ya mũrinja ndiũ ũrĩa mũmĩtaga
kĩgongona-inĩ kĩrahanaga pink gĩconoko acirika marambi kuga tarora ciana cia mũtungatĩri ahunjagia maĩ akanyua ndibei atwĩraga ciana ihana ciana igĩrĩ mũirĩtu aramwĩra no nginya ngĩe mwana ũyũ ũngĩ no ũcio ũraingĩra kanitha ra njohi tondũ ngoma kĩrĩa andũ nĩ mararegwo magĩrĩire kũmenya nĩkĩ ngoma aretha nĩ tũrarũa nao ingĩũka gũkũ gwaku barothi no nginya amenye nĩ kũhũthagĩrwo kuburi kana kũhũthagĩrwo roko no nginya amenye rĩu twaingĩria acirika mahoya-inĩ na tũtiramatarĩria mararũa na kĩ barothi kwaga gũtigwo nĩ ndege gũtirabataranga kũrutĩra magongona nĩ njũkĩre tene nĩgetha ndege ndĩgagũtige hau hatirĩ magongona ũrenda kũrutwo aca hau hatirĩ ona mahoya ũrabatara marabatara wĩbange wĩkĩre aramu thaa kenda na nginya andũ a ndege nĩ makwĩrĩte barothi okorwo athiĩ Britain rĩ kana okorwo athiĩ mabũrũri ma na nja rĩ kinya airport kwanja ndege ici ndaihu ikoyaga mathaa mana mbere 4 hours na ukarigwo nĩ makĩ nduramenya nĩ makĩ nĩ maingĩha mũno ngarigwo 4 hours ũgagĩtua atĩrĩ matiramenya ũrĩa mareka atĩa barothi nĩ igongona warutire ũgĩthiĩ Malaysia na mwakinyire airport nginya mũgũrage maĩ ma magana mũgwanja na mũmenyerete mathate bob ndũmwĩre pastor Ngaruiya athire kũgũra maĩ ĩtagwo the Pauls mũkawa ũcio ĩtagwo Paul Cave niĩ ndĩragĩciria nĩ ũkĩmenyerete tondũ no Kenya rĩ ndĩciria nĩ ũrĩa maĩ maumaga ciringi no ririkana ndathi kũgũra ndariũa ciringi maigana Ngaruiya magana mũgwanja kana nĩ 750 ndagĩcokeirio 250 he ngiri ngĩcoka ngĩmera nĩ mandunya makĩrwo nginya makĩona mũndũ nderĩga kumbagara mũndũ ndaingĩra gũkũ ndaingĩra gũkũ rĩu rĩ andũ agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ he kũndũ gũtarabatara magongona he kũndũ gũtarabatara rĩrĩ kwĩhinga ũrabatara ũgĩe na discerning spirit discerning ya kũmenya rĩrĩ the schemes iria ngoma arahũthĩra koguo wona gĩconoko gĩgĩũka rĩ wĩra-inĩ kũrĩa wandĩkĩtwo maũndũ-inĩ mothe mũthuri waku ndaranyuaga na rĩu nĩwe ũraina maciarirwo marĩa atatũ na nĩwe warĩ wa kĩhingana ũramũiguĩra o harĩ amba ũmenye this is a scheme of the enemy arenda kũrehe gĩconoko na nĩ njagĩrĩire kũhinga mũrango ũyũ atanarehe gĩconoko ũndũ wa kerĩ nĩ roho wa mathirĩ nĩkĩo ũrona nginya tarĩu mami arakombete agakomba thaburia na andũ arĩa mararehe na kũrĩa nĩ Germany na China rĩu wareherwo nĩ mũcaina mami maroka maranengerwo thaburi cigano ndamonete gũkũ makĩũrũra ndamonia makĩũrũra maroka na ngari magacoka magathi makĩgũthagũthagwo mũrango arĩu athi kũrĩa gwitũ gĩcagi-rĩ atĩ indo irendio nĩ athũngũ ngĩra mami ici ndũthiĩ ũgĩre ka mũkũnji cia matharu ngĩnembia nĩ kũrete ngĩmũria arakwenderea atĩa ũraruta ciringi 500 ũgacoka ũkaneanaga ngiri o mũico wa mweri ũgakora indo cia iria endia rĩ nĩ ngiri 47 woka ka mũkũnji thaburia icio rĩ nĩ ngiri 3,500 kuo mũndũ ũcio no amũrĩha mwaka mũgima nĩ erĩhire mwaka mũgima thaburia ici ciake mwaka mũgima ciarĩ cimuhe ngiri 50 nĩ acokie so andũ a Ngai mũhote kũmenya kĩndũ gĩtagwo mathirĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku namba 3 barothi na gĩkĩ nĩ kĩndũ matarĩ mamenya nĩ kĩndũ gĩtagwo ruo no nyeri ta tũthomere kiugo kĩmwe tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 kũruta mwari wemwe nĩgetha tuone kĩrĩa gĩatũmire Jesũ oke Biblia yuga roho wa Ngai wa igũrũ rĩakwa na ruo angĩkorwo we nĩ ũraigua ruo ngoro nĩ ũraturwo nĩ mũthuri waku na nĩ barothi kwĩ maruo maita matandatũ he ruo rwa rĩrĩ ti rwa gũtihio na ti rwa kũrwara nĩ mũndũ gwĩkĩte ũru he ruo rwa kũgũthwo he ruo rwa ndwari he ruo rwa gũtinio he ruo rwa kũigĩrĩrwo kĩgenyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũthomere Isaia 61 kũrutia mwari wemwe na nĩgetha mũndũ wa Ngai ũgĩe na revelation nĩkĩ mũtũrĩre waku watũra na ruo ti kanitha-inĩ ti mũciĩ gwaku ti kũrĩa wandĩkĩtwo ti gwĩ ciana ti kwĩ mũthuri ti kũrĩa aciari ti kũrĩa andũ itũra ti kwĩ pastor wanyu nĩ ta ruo rũrĩa warĩ na Hana ona ũngĩtũthomera andũ mathi mathome 1 Samuel Hana arerwo pastor aramũrokera kamwĩra arokerire mũno atina rũcinĩ nginya mũirĩtu mũtumia ũcio akamũria atĩrĩrĩ wacha kunichukua kama mwanamke mkatili akimwambia I was pouring my pain and my agony before God kuo ruo rũrĩa arĩ naruo tũthomere Isaia 61:1 atĩrĩrĩ roho wa mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩguo hunjagĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega nĩ andũmĩte ngahonie arĩa athuthĩku ngoro nĩ andũmĩte ngahonie arĩa athuthĩku ngoro
So that was a major reason for Jesus Christ to come here on earth. Na nganirire ati andu aria mohetwo ni mohorwo na waria mohetwo njera ndimere ni marekererio. Unanyita number 2 ni ruo. Sure. Jesu akiuga ari athuthe ku ngoro na ngiko he kindu ngoma apapacite the schemes of the enemy ni amenyire mutingeia taruwe baruthi no thio kai Asha. no thio korage mundu no thio he kindu kia mundu asha no ndigetha ngoma atume utue matua mako hinga studio atume uthie karimo kagwa na nduri wako na nginya soso wanyu ndari akona ni ruo ekiraga ngoro na ni njui kuri andu aingi ndirahariria wako na uchungu wachungaji waimbaji andu menaruo thiini wa miturire yao andu menaruo maunduri-ini maria mageragira andu menaruo runene thiini wa miturire yao thiini wa kanitha thiini wa family thiini wa mawira thiini wa ciana ciao mundu athire kuthukumira ciana no kunyuanyuaga ugitiga muthuri guku ugituma mbeca akihikania na mbeca ciaku nicio cia magurire ng'ombe o ucio iria watumaga no akinya guku nduri ciana nduri muthuri nduri mwana kiu nikio giakorire Naomi thiini wa ibuku ria Ruth erito ibuku ria Ruth Biblia yuga Naomi akitwara muthuri wake thiini wa kundu wetagwo makigwa itura retagwo yariganira neguririka tugathi na mbere mathie makigwa kwenda bothi makinya kuria ri agikuithia muthuri agikuithia ciana igiri na onake akigia na thina nginyeraga andu mutikajete Naomi ringi munjite Mara ni kuga mutumia muthinde kumutumia wina ruo na hatu ina andu meja wa bururi no maiyuritwo ni ruo meguku Kenya ni atungatiri na ruo ruria rwe thiini wao gutire mundu ungemakuira ruo ona ndungata cia Ngai ira suffer under pain andu othe mena ruo thiini wa miturire yao na tondu ni na guo ya baruthi ri na ndurenda giconoko ri ndukwira andu he ruo ragerera na tondu nduri ruo nduri hata kwira andu ruo ruria ragerera ri rugakuria na thiini you make a long decision. Now whenever you make a wrong decision you mess up with your life. Tondu icio nicio the schemes kana mawara maria ngoma ahuthagira thiini wa muturire wao nayo nigetha hote kuhota mawara maya baruthiri wagiriire gwika ati tondu tutihota kurikia mothe kana okorwo nyuma na time ningia magweta mothe no riri ingihota ati gutoria mawara ma mucukani ingihota ati kurwa namo ingihota ati gwitiria namo ingihota ati kuhinga murango. Number 1 baruthi you address the door at the gate area maigirire is Psalms 24:7 Biblia yuga you ancient gate and you everlasting door lift your hands may the King of glory come in. Ati nyu ihingo ici cia tene na inyu gate ici cia tene ambararia imito yanyu muthamaki wa riri eke atia aingire na yekoria atiriri we ni we ureita muthamaki wa riri na eroria Ngai njira angikoniroria Ngai atiriri we ni we ugacire we ni we wihande we ni we uhote kurunga mou na Ngai akimera ni nie muthamaki wa riri. Now one thing you supposed to know ni to engage yourself ogotuthomeire is Ephesians chapter 6:10 Number 1 no nginya wetikire wikira go cia Ngai cia bara na mbere iramba kuga atiriri ni witikio gakogo thingu igacoke karia iratu the gospel of peace ni kuga no nginya wiyethere thayu baruthi ne he handu harabatara wiyethere thayu he handu urabatara wiyite mucemanio iguru ria muturire waku he handu urabatara mundu wa Ngai ukona discerning spirit ugi atiriri ndamba kurukami maundu maya mothe giconoko giki kirangora ri kana giconoko giki ndiragiririria ri giconoko giki kiumanite na atia na ingihota atia gukieheria thiini wa muturire waku he maundu mangi ungiona atiriri baruthi taruri baruthi giconoko gia kugia mwana ri kiu ti kironda na guti kundu ngitwara mwana kiu kirabatara wiitikire wiitikire urugame na ibuku tondu waga kwitikira that is the end of you. That is the end of your life. Wagirire kuyaga thimu wihure self yuge I'm a fearful and wonderfully made uti undu umaga Ngai na igoti nigo njiraga ashirika gwitu kanitha-ini undu wothe wikikaga gutiri undu no mwe umaga Ngai na igoti. So number 1 you accept yourself witikire uguo hana witikire uguo baruthi Ngai akumbire okora akumbire wi mukuhi kana muini wana guku muna mwita wako no arwanda urauga damu ya blood of Jesus mukuhi
mutumia we mukui ndake ni uri areitikira ona mwathekera thauti yake ni kwitikira areitikira mundu wa Ngai number 1 witikire baruthi nduri hindi ungegonyora ini ruriri ikarata ya Ngaruiya ona ungikatia it will remain the uri ari hana ria kwari gutura uri hana ya muthungu. So you need to accept yourself. Ndukane tigire giconoko baruthi ona Jesu itwambirwo mutharaba iguru. Ona Jesu itwambirwo mutharaba ni andu mekeraga kuwa Jesu ambirwo mutharaba ni Adam no leo umaga onongore wathathi gwithamba wina bafu wina nguo Jesu ombirwo atari nguo nemwe uri aciarirwo nogo nigo ungithoma sheria ya Roma nigo mauga mundu wothe mwaganu amba gwa mutharaba iguru nigetha aconoririo na kugo Jesu Biblia yuga atiriri thini wa Isaia 53 yuga atiriri ati Jesu witu ni athenirio na giconoro nigetha akunike giconoko gitu. Kugo igwe tumenyaga atiriri ati giconoko gitu ona kingireho Jesu witu ni arihagira ni akafune kunekire giconoko gitu. Kugo na ngikuya twana nikio na kuri andu marahika mena ciana taruo no hikio ndanyitithani ora ri gwitu kanitha-ini mweri 5 mweri 5 ya au wawili wako na watoto. Pastor Karanja akona mtoto wa 20 years, Anastasia akona mtoto wa 20 years. Neri ni maranyitithania na kihiko gya ukiroka na andu marerutira muno. Wow. And it was so glorious. Lutajira we oikare handu we mene, we nyarare, ati andu marauga atia, andu magwika atia. Faruthi no mwaciriro nake guku thi. Otire. No mwokira na ukane guku na. Na ngoima ndio wike. Ukauma we wika. Ona shukuru ukiingira haria wa ikombe. Secondary. Waingiria wewe Revika. Ona mwana waku nene nderire aciari atiriri hindi ya back to school ariria mwana waku amenye you are level. Maratho mana ciana cia minister cia member of parliament cia ndo mawira na werutaga wira wake barua. Mwana waku ni understand atiriri aya makigurirwo koro getting mari we aragurirwo kanini kanini ni onginya mwitikire ndenda kurehe kindu atiriri ni hote ku overcome the schemes witikire uguo hana. Daudi ugire am a fearful and wonderful man. In the book of Matthew Biblia ruga atiriri Jesu akihetoka akiona mundu aturaga mutumu arutwo ake makimoria no wehirie ni aciari yake kana we niwe wehiri Jesu akimarora akimera gutire mundu ndehirie na aciari yake matiekire atia matiehirie ombirwo guo niguo agocithagia ki agocithagia Ngai. So your image and the way Ngai uria kuigite Ngai no watumire baruthi tungathomire ithuothe media no ngikoro na studio tungihunjagiria nduku. So we take rugo hana onoko ndo athire gath onoko ndo igwa githungu hekarugano kaheana gwa nene kangenagia muno muthamaki muna magithi kugwima na muratawe na mundu wa murangagira na mathi ni mathire kundu kwari na kwa Ngai ngeni manyitwa ngane Ngai ngeni agandu wanaigwa story kau haria muthamaki akurorirwo na nyamu icio ciariaga mundu prominent sijui mundu wake agikio njera ni ndu akwaga kurora muthamaki na wandu ya mauga maria muthamaki ta kigongona ri magikore na kirema na matinda ruri thutha mutheri kware hagwa atiriri maundu mothe mekikaga kiawe gitumi kia kiria muthamaki utarorirwo ri nigetha ngoma ici tigakureta rutire kindu kina kire na kewe ni muthamaki ni undu wa kurakara ndu na mugitira gwikia korokoro-ini ri koro wari nake au no ngarutiro igongona. So agirie ku understand atiriri you must overcome the devil's schemes thini wa ritwa ria Jesu nigetha mundu wa Ngai uhote kuhinga murango uyu. Number 1 uhoro wa guconorithio accept yourself arothi love yourself. Biblia yuga atiriri love yourself, love your neighbor as you love yourself. No nginya witikire ugo mwathire gath ugo mwathire UAE ugo mwathire America ya kwamba ndi kuri mahikaga nange magacerwo kuhika ndukerumena ndukenyarare ati uturage gicicio-ini Ngai ni akinya miaka 40 kuri bareko hikira miaka 55 kuri andu mareko hikira miaka 60 we uraruta rwimbo ta baruthi tukarigwo kuria ruorira ukaririkana he mutumia wainaga Edamada wate ndiye kore athire manda na ndiye mwega ndiye nyimanako nĩ ariganĩire Edamada nĩ ariganĩire auga Edamada nĩ wina rwĩmbo rũu. So ndugakinya handu winyarare uhe ngoma opportunity ya kwiyuraga ya gukinya mwisho ati ukiuria kindu gitagwo giconoko. You love yourself and know you can make it. Nduturaga ni tondu wa andu uturaga ni tondu waku tondu korwo uturaga ni andu
ungiakuire tene nä igana mana kwethera maå barå nä igana mana kwenjera må thikä rä mwä roreri witå mana kwenjera irima ona kå u wandä kä two rä tiga nä ngai å gå tå irie rä ä å ngä kä rä ro thumu kana å gikio kuma ngoroba igå rå no tondå nä ngai å gå tå irie å ndå wa mbere to overcome the devil schemes you love yourself, you accept yourself. Na no da kwira uge I'm a fearfully and wonderfully made. Number 2, nigetha uhote ku overcome in this spirit, no nginya ukorwo na kindu gitagwa riri, engage yourself in a warfare. Muturire no wakiro Matthew chapter 11 from verse 12. Biblia yuga atiriri kuma matuko ma Johana Mubatithania ma Daudi mari magutemangana na mahiu, ma Daudi mari maguthinja mburi na ng'ombe na mburi na kinando. No maya tuli namo tutithire njamburi na ng'ombe ithuĩ tũrutaga mbeca kwa knowledge ngai kwĩra ngai nĩ thengi tokĩra twĩna kĩo nĩ no tũtirutaga mbia nĩgetha tũhingĩrio tondũ he igongona rĩmwe rĩarutirwo na rĩiganu rĩa gatũrũme na rĩrĩa rĩa Jesu Kristo. But we do that as acknowledgement ya kwĩra ngai we acknowledge the things that we are doing, nĩkĩo tũrutaga mbeca na so hane andũ engage yourself in a warfare. Ũguo nĩ kuga nĩ weoha matharaita ma ngai ma mbara. Matharaita ma ngai ma mbara nĩkĩ? Biblia nĩ Isaia 54 kuruta mwari wa 17. Biblia yuga no weapon forged against my life shall ever prosper. Ukorwo wĩtĩkĩtie ũguo baruthi atĩ gũtirĩ mũrogi kana mũragũri kana ngoma kana shaitani kana daimono nĩ ũhetwo hinya na wathani. Ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Korintho 10 kurutia mwari wa 2 yuga atĩrĩ mbara ĩrĩa tũrũaga ti ya mwĩrĩ na thakame no nĩ kũrũa tũrũaga na maroho ma rĩera-inĩ. Now one thing we normally do, we demolish the stronghold. Koguo twethaga nĩkĩ kĩrehete ũndũ ũyũ, nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ũndũ ũyũ, nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mekĩke, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya makinyanĩre nĩgetha ũkahota kũrũa mbara cia kĩroho. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota. Biblia ĩkauga we take captive every thought, every imagination, na to make it to be obedient to Christ. That is only the key. Na ndwagĩrĩire kũinamio nĩ ũndũ wothe. You encourage yourself in the Lord in the name of Jesus Christ. Amen. Na icio nĩcio ciugo ngũrehera andũ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njũĩ tũkarora ciugo icio ingĩ. And you need to encourage yourself. You are fearfully and wonderfully made. Every man in this world nĩ arĩ mwena fearfully na nĩ arĩ mwena wonderfully. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ mwena fearfully na Ngai witũ aya andũ atwĩraga atĩrĩrĩ nĩ Ngai wa wendo aiguagĩra ngiri na ngiri. Mwena ũyũ ũngĩ akauga atĩa nĩ Ngai wĩ ũiru na nĩ akũhiũka na mũndũ orage. Oci thoma kiugo wega baruthi ndauga ndagayanaga na Isaia 48 uthome wega mũno. Isaia 48 from verse 10 yuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ njĩtaga ndungata yakwa ngacoka ngamũikia mwaki-inĩ nĩgetha ndakanagayane ngũrũrĩ nani tondũ mũndũ wothe ũngĩgayana ngũrũrĩ nani no kũmũraga. No ũcio nĩ ũratwĩra it is na rĩu rĩ nake baruthi ena side A ena side B. Bwana apewe sifa sana. Igutiga heki gogo da gukwera na ndigo gutiga nakio. Na nikyo nakora we guku no he kundu gutora gukora we 24 elder men. Todo mundu othe ari side na riki. Ndukana hingo ni muturire wa mundu. Thino tuturaga. O mundu othe ni ari side A na side B. Na noguo mundu wa Ngai witikire uguo hana ngikuhoera ndagutiga na ciugo icio. Reke tuhoe na nigetha Ngai witu akuigane na akuhotanire iguru ria maundu mothe na ndoka gukwira overcome the devil's schemes. Ndukaumire otakoro ya ngoma ringi. Nitwarega kumira otakoro ya ngoma ringi. We know we are the sons of the Most High God. Tu ciana cia Ngai uria utoraga muoyo. Ithuĩ tũtiũkoragwo nĩ taki. Mwathani nĩ twoka mbere yaku gatũrũme ka ũthingu. Mũthamaki we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, rĩtwa rĩaku rĩtĩo. We ũinamagĩrwo nĩ ngiri, ũkainamĩrĩrwo nĩ athuri 24. Ndoka kũhoera ngoro iria Jehova ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa gĩconoko. Ndoka kũmarĩria shame and disgrace are not their portion. Isaia 61 harĩa twathomera hau kĩenda rauga nĩ ũgatũhumba kĩremba ithenya rĩa mũhu Jehova. Ndokareka tũconoke, ndokareka tũthire, ndoka kwarĩria andũ aya matigũthira, matigũconoka, matikũrĩra rĩngĩ, matigũcaya rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Aya nĩ arathime, ndeheria gĩconoko, ndeheria ruo, ndeheria ndwari, ndeheria maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. The 5 schemes
iria ngoma hũthagĩra nĩ ndacirega igũrũ rĩa andũ aku, nĩ ndaciananga, nĩ ndacituanga, nĩ ndacithũkangia. Roho wa kwĩmena, roho wa kwĩnyarara, roho wa kwĩnyarara, nĩ ndakũmunya na mĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa gĩconoko ndũkanagũkore, ndũkanakore ciana ciaku, ndũkanakore kĩhiko gĩaku, ndũkanakore ũtungata waku. Na Ngai angĩkona roho wa gĩconoko ũgĩũka akahurunja na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga mokaga na njĩra ĩmwe akamahurunja na njĩra mũgwanja. Ndaria matũhũhũ macio mothe, maroho macio mothe, na hinya ũcio wothe wa ndaimono ũregocithia nĩgetha ũkũrehere gĩconoko, ũkũrehere ruo, ũkũrehere mathirĩ nĩ ũndũ wa ndwari na mĩrimũ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria rũirigo rwa roho mũtheru, ndaria rũirigo rwa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndaria Isaia 54:17 yugaga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ ritũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo, no ngĩoneka to kũgacĩra thĩinĩ waguo. Ngai augĩte ithuĩ nĩ atũhete hinya na wathani, we na niĩ tũtharie ciugo ciothe cia gũtũkĩrĩra. Rĩrĩ nĩrĩo igai rĩa andũ a Ngai, ndarekereria ũtugi wa Ngai, ndarekereria tha cia Ngai wĩ gũkũ Kenya na wĩ nja wa Kenya kũrĩa waumagarire. Angĩ aya mararĩra mĩaka nĩ yathire mũno. Ũi Mwathani, o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire ndũkareke njeterere mũno, ndamahoera Ngai ũreke mwaka ũyũ matigaconoke na ngĩthira matahikĩte rĩ. Jehova, you are God of many chances, you are God of many opportunities thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathĩra mweri ũyũ Jehova, ũmũthĩ nĩ mweri 30, mweri wena nĩ wakinya mũico, nĩ twarega mũkĩngĩra mweri wa May na gĩconoko Jehova. As we close this month of May or April, nĩ twaria mweri ũyũ wambĩrĩirie na gwĩtwo Fool's Day kuma mweri ĩmwe, nĩ twaregana na maroho macio, nĩ twaregana na mahinya macio. Tũrahingũra mweri wa ĩtano, mweri wa kĩrathimo, mweri ũkinyanĩire. Biblia yugaga thĩinĩ wa Galatians about the fivefold ministry. Mweri ũyũ wa ĩtano Jehova, ndaria hinya waku, ndaria ũhotani waku, ndaria kĩrĩgĩrĩro, ndaria mwĩhoko, ndaria anja, biacara iria irakua, ihiko iria irathira, destiny iria irathira, ahunjia marakinya mũthia, ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũkĩmacerera na kũrũa mbara ciao, ona ithuĩ ndũgatũtige Mwathani. We demolish and we plant down, we overthrow and we uproot, and we plant an Jehovah, we build an altar of the Most High God upon our life. Nĩ twerekereria na kũrĩ gatũrũme ka ũthingu. Ririkana arĩa othe mena arwaru, ona Elizabeth, na arĩa angĩ othe arwaru Mwathani mena cancer, twarekereria ũhonio waku, ndarekereria ũhonio waku. Arĩa mena mĩrimũ tofauti, arĩa angĩ nĩ gwĩka accident, arĩa angĩ nĩ mathĩna mataramenya nĩkĩ, Jehova wahonirie njĩrage andũ aku, that you are Jehovah lover, God who healeth. I release the divine healing kwa watu wako Bwana. Nimeachilia uponyaji nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũyũ wĩ thibitarĩ, ũyũ wĩ njera, ũyũ wĩ mũciĩ, ũyũ arehetwo ndawa kanyuĩre mũciĩ. Mwathani, twarekereria ũhonio waku nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire na wĩna hinya, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na rĩa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Baruthi katolika ũndũ ũyũ mwetu, ciana iria iracokire cukuru, Mwathani twatũma ciana ici ciothe na kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ maranjũrĩte mũtangĩũka mĩtambo-inĩ kwa baruthi ciana igĩcoka cukuru, no nĩ twamũririkana inyuothe na ciana ici itikarehe gĩconoko. Ngai acige kũraya na ndawa cia kũrebia na Mwathani na mĩtugo mĩũru, na mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Twamarathime me cukuru-inĩ, cukuru nĩ ciũrĩtwo nĩ maũru na mawaganu na mahinya ma ngoma, no Ngai magitĩre no monekanĩre nĩgetha mahote ku overcome the devil's schemes thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho, na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twagũtia nĩ tondũ wa ciana citũ. Amen. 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 And amen. Well, thank you so much mũroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Atĩ ndũkareke tweterere mũno. Sure. Hioha na rua ũtwehererie gĩconoko gĩkĩ. Ngai arohioha nĩguo na twehererie gĩconoko. Na arĩa othe makinyĩtie mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ, Ngai ahiũhe na amehererie gĩconoko. Na single mother ndĩmwambĩrĩrie kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Mwenye haki wangu kama na 7 na ya 8 anasimama. Ndũkamakione twana tũu nĩ kĩrathimo. Wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani, no Ngai ndakareke tweterere mũno, ahiũhe tu atwehererie gĩconoko. Wow. Amen.
Thank you muno makiria mureri wa Barothi wa Thayo TV na baya pastor iri okuhuthira gutuma offering yaku neno noyo namba iri ungimunyita nayo anytime ni 0710 180 200 0710 180 200 iyo ni okuhuthira kwa ihinda rire gutuma offering yaku nayo ni ungimunyita nayo kuhatukira WhatsApp kana normal call ugifatara uteithio ro wothe whether ni mahoya kana ndungi iyo niyo ukuhuthira kogwa 0710 180 200 rijina rori kandi na homa acha ti homa ni allergy ni allergy mundu wi allergy ri na ndienda kumioni ri he ndi ngukira rucine wathimure wahane ta wina homa ndu mecini urarire homa gwikinya thithano nduri nayo kogwa no ni nganagia kunywa indo hehu riu muganie njohi muganie indo hehu kamutanya ndagira wega riu na esiri esijo zire handu turarira mai marenda yanyiro marahanaga mahanaga barafu so wakena mumerera kugo ni mumerera kugo nese thino yothe nese na majiri kugeithia muno mena sister yake na cousin na hekanaga kwa koragwo ku kwao ndirano nirio hekana majikaragira nako well kairetu esidana hecio danako yo isi acha meto iretu twakwa twire maikaraga na tu kamwe kanini kage kanene ecio kire mukari wa horo ndeto icio dana njira dana kwira acha we se wiraga Barothi maundu mothe na kwaje ungimwega munene athondeka nginya ithomo kuria kundu gwitwo Oresent wandienda ne gathie kumahunjiria kuu ne munene mundu athondeka conference kuria Oresent Cathedral haya dana kwa hiyo na mwatire nake okay anyway thank you muno mundu gwitwo Blessed Lucy Phyllis Moshiri Rosaline Wanjiko excuse me sorry yeah thank you muno Kathy Kate Tabitha Karaoke thank you Alice Buyoya mundu gwitwo Shiromaina na regi othe maraturumirira God bless you so much turane kiumia giukite bye bye thank you. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafariri eno ni yaku. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis.
Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.